Theophilus TV, Murata wa Ngai. Jehova nĩgĩtheru kũrĩ irĩma ciothe, na nĩgĩtheru gũkĩra riũa na gũkĩra mweri. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Kania imokoine maku hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Jehova we mwarekanĩire hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Jehova ithe wa maroho maitũ, ĩtĩka mũcayo wathuri na atumia na anake na airĩtu na ciana. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Gũtirĩ ũtoĩ ona rwa kũnyarirwo nĩ thũ ona rwa ng'aragu. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Mathĩna mandũ arĩa me ng'endo-inĩ na mĩnoga yao, Jehova ũrĩ matu-inĩ maitho maku no marona. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Gũtira wega hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Tũhonokie baba gwĩ thũ ciothe cia maroho maitũ, we kĩmũrĩ kĩa Iburahĩmu na rũciaro rwake. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku
hĩndĩ ya maithori. Marakara tiga tũiguĩre tha, tondũ wĩna ũmenyo wa kũmenya ithuĩ twĩ tũhũ mwĩrĩ kĩndũ gĩa kũbutha. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Menya ithuothe tũrĩ o tĩri, ririkana baba watũkũmbanirie na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ni wega
wĩtwo nĩ mũthenya mũnene wa gĩathĩ kĩa Mwathani, gĩathĩ gĩtheru nĩ mũthenya mũnene wa gĩathĩ kĩa Mwathani. Jesũ nĩ mũrĩithi, nĩ mũthenya mũnene wa gĩathĩ kĩa Mwathani, nĩ mũthenya mũnene wa gĩathĩ kĩa Mwathani, nĩ mũthenya mũnene wa gĩathĩ kĩa Mwathani. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Jesũ mwega na mũtugi, mũigua na mũhoreri, ũka tũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Jesũ okire atuĩke njĩra, mũtharaba ũtuĩke ngathĩ, nayo thakame tigiti ya gũgũtwara matu-inĩ. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Rĩrĩa ndũrĩrĩ ikeruta rĩthiĩre Isiraeli, noguo magaciarithanio na ciana cia kĩrathimo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai erire Iburahĩmu ndarĩkia gũkũrathima, nawe arĩa othe ũkarathima na niĩ nĩngamarathima. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Johana nĩonire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima, ona Danieli nĩonire ĩgĩthũkia ciathĩ cia Ngai. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Nyamũ ĩyo yarĩ ya mbere ĩringwo iringa rĩa gĩkuũ, na rĩu ningĩ nĩyonu mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩamenye. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Kũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũrana, makũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Twĩria wega ũmenye njĩra ĩrĩa ya gũthiĩ kwa Ngai, tondũ njĩra nĩ nyingĩ ma cia gũthiĩ kwa mũcukani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ, andũ akwa moraga nĩkĩ, moraga nĩ kwaga ũmenyo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka.
Ngai na Jesu na roho matũire moragia atĩrĩ kwĩ mũndũ ũngĩtia njĩra arege gũcarĩrĩria. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Nĩmũkeonera nama rĩrĩa ihinda rĩgakinya, arĩa metagwo mĩgarũ mahutatĩire Mwathani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Jesũ mwega na mũtugi, mũigua tha na mũhoreri, ũkatũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Jesũ nĩagacoka gũkũ thĩ na kũruta cira na kĩhoto, na inyuĩ mũgacokia ũhoro ũrĩkũ mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio. Nĩakongania rĩothe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki ũũru nao nĩmakaingatwo na Saitani wao hamwe. Gũtirĩ gĩtonga kana mũthĩni, gũtirĩ mũthamaki ũgathurwo, ithuothe tũgakorwo twĩ kĩndũ kĩmwe mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio. Nĩakongania rĩothe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki ũũru nao nĩmakaingatwo na Saitani wao hamwe. Rĩĩtwa rĩa mũndũ nĩrĩandĩkĩtwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Mwathani. O mũndũ nĩagetwara o mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio. Nĩakongania rĩothe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki ũũru nao nĩmakaingatwo na Saitani wao hamwe. Mũthenya ũcio nĩũgakorwo wĩ mũnene wa ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ ĩno, onao araika kũu matu-inĩ nĩmakambĩrĩria kũinaina. Nĩakongania rĩothe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki ũũru nao nĩmakaingatwo na Saitani wao hamwe. Jesũ nĩagacoka gũkũ thĩ ĩno kũruta cira na kĩhoto, na inyuĩ mũgacokia
guoka-inĩ kwa ũrĩo ekioru nao nĩ makaingatwo na caitani wao amwe. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ũkĩrĩ mwega hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, wĩho na wĩna thayũ wa Ngai na wĩna gĩkeno kĩa Ngai, nĩ thengio nĩ tondũ wa gũkirĩrĩria onokorwo nĩ ndacerangĩrwo. Ngai witũ no mwĩhokeku na nĩ mwĩhokeku, na egũtũũra mwĩhokeku, na egũtũũra ehokekete. Bwana asifiwe sana. Karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na twĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus TV mũrata wa Ngai, na twĩ thĩinĩ wa ũtungata ũrĩa niĩ nawe twĩhokeirwo nĩ Ngai na ũrĩa tũnengereirio nĩgetha twambararie rĩtwa rĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Nĩ njũĩ nĩ watinda na thayũ, na nĩ watinda ũmenyereirwo nĩ Ngai, na nĩ watinda na ũũgĩ wa Ngai, na ndĩmwĩraga ũũgĩ wa Ngai nĩ mwega, na ũmenyo wa Ngai nĩ mwega, ndũkũhĩngĩcaga. Bwana asifiwe sana. Na niĩ nĩ ndatinda wega menyereirwo nĩ Ngai, nĩgetha twambĩrĩrie ũtungata ũrĩa twĩhokeirwo nĩ Ngai mathaa kana ndagĩka icio itigarĩte, hakuhĩ ithaa rĩmwe na ndagĩka 20. Rekei tũhoe. Twakwambararia nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, na ndakwĩnyihĩria nĩ tondũ wa ũtugi waku. Nĩ njũĩ wĩra ũyũ nĩ waku na nĩwe ũbangaga. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ndeiga moko-inĩ maku, ngĩkwĩra wĩ Ngai, njagĩrĩire maitho-inĩ ma andũ aya kana itagĩrĩire, njagĩrĩire maitho-inĩ ma kĩgongona gĩaku gĩtheru kana itagĩrĩire, njũĩ wĩ Ngai. Ngĩkenia kĩrĩndĩ kana itegũgĩkenia, nĩ njũĩ niĩ wĩ Ngai. Ngĩkenia arĩa tũciaranĩirwo kana arĩa twĩtanĩtio, ona andũ a nyũmba yakwa kĩũmbe, ngĩmakenia kana itekũmakenia, nĩ njũĩ wĩ Ngai. Ngĩkenia thĩ ĩno kana itekũmĩkenia, nĩ njũĩ wĩ Ngai. Maitho-inĩ maku, matũ-inĩ maku, ndanĩrĩra ndoiga wĩ Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesũ mũthamaki wa thamaki, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Ndahoya gũthererio ngoro ĩno yakwa na meciria makwa, ona mwĩrĩ ũyũ wakwa, thererio nĩwe, tondũ korwo nĩ mũndũ ũrorio ndangĩthambia there, no thakame ĩrĩa ĩraitĩkira mũtharaba igũrũ nĩ thambagia na ĩgatheria. Ndĩrĩ kĩndũ ĩtigagia, ndĩrĩ kaũgũ kana kawonje kana gĩko ĩtigagia. Thakame yaku mũndũ angĩmĩhoka. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ ndakũnenehia nĩ tondũ wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, onao nĩ mamenyete wĩ Ngai, gũtekũmakania kana nĩ marendwo kũrĩa marĩ, kũrĩa mararuta wĩra, makiumagara na makĩhũndũka, nĩ maranĩrĩra na makoiga wĩ Ngai. Nĩkĩo twakwĩnyihĩria mũno tuoiga wĩ Ngai, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Andũ nĩ matũheaga mahinda na makona mahinda nĩ mathiru, nĩ tondũ wa gwĩthahia, nĩ tondũ wa thĩ ĩno gũtuorota, no we wĩ Ngai. Ũkĩũrio nĩ mũndũ, mũrũ wa Ngai, njĩhia maigana ngĩmuohagĩra, na akĩheana namba ya mũndũ. Namba ya mũndũ ĩkinyaga maita 3, no we ũkiuga nĩ maita 70, maita 7 ithaa rĩmwe. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ ũtuohagĩra ũtekũnoga, nĩ ũtuohagĩra Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũtekũirio ngoro nĩ ithuĩ. Tuohere hamwe na athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa tũgomanĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Twahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe.
twahoya kuiguĩrĩrwo tha nĩwe, twahoya wĩtĩkĩre gũtwarana na ithuĩ. Nĩ ndakena nĩ kũnjĩhokera, tondũ korwo nĩ mũndũ wa thĩ ũrorio ndangĩnjĩhokera wĩra ũyũ. Ngai korwo nĩ andũ arĩa moĩkaine matingĩnjĩhokera wĩra ũyũ, no nĩ ndakena nĩ kũnjĩhokera. Ndagĩka ici nyinyi wanjĩhokera, nyanĩrĩre thĩ ĩno yothe njuge wĩ Ngai, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengiũ mũthamaki wa thamaki, korwo nĩ andũ mekũragio nĩ kũhĩngĩcane biũ, ona ũkome wage gũkĩra, nĩgetha ndũkanĩrĩre uge wĩ Ngai. Korwo nĩ Saitani ũkũragio, tũtingĩgomana ũũ twagomana mahũa-inĩ ma hũa-inĩ, twanĩrĩre tuge wĩ Ngai. No nĩ thengiũ Jesũ witũ, tondũ nĩ watwĩhokera, nĩ watũhe mwĩhoko wa gũtũra, na twanĩrĩra twoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, na tũtikũinamĩrĩra mĩhianano. Ngoro citũ itigũtitikania muku na ũhinga na rũmena, na ngoro citũ itigũtitikania wara wĩra-inĩ waku, tondũ nĩ tũmenyete wĩ Ngai. Nĩ tũĩ nĩ ũrĩ ũhotani mũnene, na nĩ tũĩ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ. Wĩgocithie kĩgongona kĩa ma, wĩgocithie kĩgongona kĩa matu-inĩ, wĩtĩithie na kĩgongona gĩkĩ, na nĩ thengiũ nĩ kũnjĩhokera wĩra ũyũ. Ngai wakwa, mwathani wakwa, wanakorwo wĩ mũritũ ũkaũhũthia, ndanakorwo njũkĩrĩirwo ũkahoreria mbara, ndanakorwo ndĩhithĩirwo ũkaguũrania, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Jehova, wara wanakũrurio ũkaũhotomia, ũũgĩ wa mũndũ wanahũthĩka, kiugo gĩaku gĩkarũgama. Nĩ njũĩ wĩ Ngai, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Mbara cianaingĩha ũgacihorahoria na ũgacihoreria. No nĩ ngenete nĩ tondũ ndũrĩ wandiganĩria. Ndũkae kũndiganĩria na ndũkae kwaga kũnyita guoko, tondũ ingĩhoka andũ athĩ no mage kũnyita guoko, no ingĩhoka we ndwĩndekia guoko na ndwĩnoganenie. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, mũthamaki wa thamaki, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, we mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndanerwo ngarũre mĩario, ndanerwo ngarũre kĩhunjio, no ndũrĩ wagarũra rũrĩmĩ rwakwa. Rĩrĩa ũrĩrũgarũra no ndĩkena, nĩngũtiga kwaria ũrĩa njaragia, njarie ũrĩa wĩ ũkwenda, o toguo njaragia ũrĩa wendete. No ndĩrĩaragia ngenie kĩrĩndĩ, ona kana ngenie athuri kana atumia na anake na airĩtu. Reke ngũgocithie, we Ngai wa Isiraeli, we ũtacenjagia na we ũtagarũrũkaga, na we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV, nĩ kĩrĩa gĩciarĩtwo nĩ Theophilus Church. Ti mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame ũrutĩte wĩra ũyũ, ũyũ nĩ wĩra waku. Ti marĩtwa maitũ mathondekete wĩra ũyũ, gĩkĩ nĩ kiugo gĩaku Jehova. Tũtingĩhoka marĩtwa maitũ, tũtingĩhoka igweta ritũ, tũtingĩhoka ngumo itũ. Twanehoka ngumo tũgathira, tũkehoka marĩtwa maitũ tũgathira, no ndehoka rĩtwa rĩaku ndanarũgama, ndehoka rĩtwa rĩaku ndanatũra muoyo, ndehoka rĩtwa rĩaku ndanatũgĩra. Jesũ mũthamaki wa thamaki, ndoiga wĩ Ngai. Ambĩrĩria hamwe na ithuĩ ũtukũ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, ngĩaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya tũgomanĩte hwaĩ-inĩ ũyũ. Aya nĩ athuri arĩa wĩhokeire kĩgongona gĩkĩ, aya nĩ atumia arĩa wĩhokeire kĩgongona gĩkĩ, aya nĩ anake na airĩtu arĩa wĩhokeire kĩgongona gĩkĩ, ona ciana nyinyi iria wĩhokeire kĩgongona gĩkĩ. Aya nĩo tuĩte itugĩ, nĩo mahũthagĩra mbeca ciao, makahũthĩra hinya wao, makahũthĩra ũhoti wao, ũmathĩte Jehova, makarũgamia wĩra waku. Nĩ maturagia maru mao ma ngoro na ma mwĩrĩ, magĩthaithana nĩ tondũ wa wĩra ũyũ kĩũmbe. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Aya nĩ mahũthagĩra thimũ ici ciakwa, nĩ mahũthagĩra paybill number, nĩ mahũthagĩra account number yakwa. Ndacokia ngatho ona ya kanitha Mwathani, ndacokia ngatho nĩ tondũ wa wĩhokeku waku, ndacokia ngatho nĩ tondũ wa hinya waku. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa atumia aya, nĩ mehokekete na indo ciao,
nimehokekete no tugi wao, nimehokekete no tana wao. Ngai wakwa Mwathani wakwa wira wa moko mao ugatumogerere thimo-ini ici cierĩ, ugatumogerere paybill namba-ini, ugatumogerere account-ini. Jehova, hinya waku no torania waku ukonekana, wira waku ukarutikana ukahutha, ritwa ria Ngai witũ rirotugira. Nĩ thengiũ nĩ kũhũthĩra athuri aya, nĩ thengiũ nĩ kũhũthĩra atumia aya, nĩ thengiũ nĩ kũhũthĩra anake aya na airĩtu na ciana nyinyi. Ndamahitha moko-inĩ maku, uthio kimarĩithagia no kimatungataga no kimamenyagĩrĩra. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa biacara ciao. Ngai wakwa Mwathani wakwa, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mawĩra mao. Aya Ngai kĩgongona kĩama mahokekaga, mehokekete paybill-inĩ, aya mehokekete namba-inĩ ici, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Aya mehokekete account-inĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Aya mehokekete wĩra-inĩ waku, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Yesu thamaki wa thamaki, thamakĩra mawĩra ma andũ aya, thamakĩra biacara cia andũ aya, thamakĩra mĩciĩ ya andũ aya. Monekanĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, nĩ tondũ wa ũtugi waku Ngai. Na arĩa marĩ ũiru na arĩa marĩ rũitho, Jehova gariũrana nao. Arĩa mangĩgariũrana na wĩra waku kĩũmbe, ũrĩa maandĩko maku matheru maroiga thĩinĩ wa Thaburi 35, gariũrana na arĩa mangĩgariũrana na niĩ, gariũrana na arĩa mangĩgariũrana na wĩra ũyũ, gariũrana na arĩa mangĩgariũrana na kĩgongona gĩkĩ, nĩgetha wĩgocithie na wĩonanie Ngai. Rũgamia wĩra ũyũ no ti moko-inĩ ma mũndũ, rũgamia wĩra ũyũ kĩgongona-inĩ gĩaku. Korwo no ũrũgamie moko-inĩ makwa no ndĩtĩye ta mũndũ. Ngai wakwa Mwathani wakwa, reke hinya waku wonekane, reke ũtorania waku wonekane, reke kiugo gĩaku gĩtũtongorie, reke hinya waku ũtũtongorie. Ũũgĩ ũrĩa wa ma nĩguo ndakũhoire mwaka ũyũ ũkĩambĩrĩria, nĩguo njetereire kuona ũkĩgocithia maũndũ-inĩ mothe. Bara ciothe cia hitho, bara ciothe cia noimĩra, we wanarũa na ũkahotana. Wĩ Ngai, athuri aya manathĩrĩrio gĩkuũ ũkamatũria muoyo, ndanathĩrĩrio gĩkuũ ũkandũria muoyo. Atumia aya manathĩrĩrio gĩkuũ ũkamatũria muoyo, anake na airĩtu na ciana nyinyi manathĩrĩrio gĩkuũ ũkamatũria muoyo. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesũ mũthamaki wa thamaki. Ithuĩ twanathĩrĩrio ndwari ũgatũhonia. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, twanathĩrĩrio gũthira ũgatũhonokia, twanathĩrĩrio mĩtino ũkamĩriĩra. Nĩ ndagũtĩya we mũnene wa nene, nĩ ndagũtĩya we Ngai wa igũrũ, nĩ ndagũtĩya we Jesũ witũ. Jehova ndanacirĩrwo kũng'aũranio, wĩra waku wanacirĩrwo kũng'aũranio, ũkaũtira nĩ tondũ we nĩ ũĩ gũtungumania na gũtira wega. We wĩ Ngai hamwe naniĩ, wĩ Ngai hamwe na andũ aku, wĩ Ngai hamwe na kĩgongona gĩaku, wĩ Ngai hinya witũ na wĩ Ngai mwĩhoko witũ. Nĩ thengio Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Ngai, we ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ, we ũhotanaga thĩ ĩno nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, we ũtwaragĩrĩria mũthenya na ũtukũ. Nĩ mũgambo waku woigire, nĩ maita 70 maita 7 thutha wa ithaa rĩmwe. Ngagũtĩya na ngagũkumia mũnene wa nene, ngagũtĩya na ngagũkumia mwene thayũ, ngagũkenerera mũno na ngagũkumia mwene riri thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Hotanĩra Ngai, hotanĩra wĩra ũyũ, ruta wĩra hamwe na ithuĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, na tondũ nĩ ũrĩ hinya Ngai, wĩgocithie na wĩonanie. Ndaria kĩrathimo kĩrĩa gĩtongagĩrĩra kĩeha kana maithori igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa wĩra wa moko mao, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa biacara ciao, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mawĩra marĩa marutaga mandĩkĩtwo, ndaria ũtugi waku. Ingĩra mĩciĩ-inĩ yao merathimĩre, macerere nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Aya ũthurĩte no kamũra, no kamahe iheo cia iroto na cioneki. Nĩ thengio Ngai wa igũrũ nĩ tondũ ndũmahithĩte ndundu. Nĩ thengio nĩ cioneki na iroto iria Ngai kĩgongona kĩa andũ aya maigagĩrĩra metha-inĩ ĩno, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, maigagĩrĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ngai wakwa Mwathani wakwa nĩ thengio,
utungata uyu wothe ndawuhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Angĩ manetigĩra gũciaria nĩ tondũ nĩ nditũ, angĩ manetigĩra kũheana iroto nĩ tondũ nĩ cia thĩiniĩ mũno, no nĩ ngũgũtĩĩa we ũtarĩ ũndũ ũhithaga ndundu, nĩ ngũgũtĩĩa we ũkoragwo wĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, tondũ we nĩwe waragia iroto-inĩ na cioneki-inĩ, nĩwe ũguũragia maũndũ marĩa mahithe, nĩwe ũguũragia maũndũ mothe Ngai. Ngagũtĩĩa na ngagũkumia mũrĩithi mwega, nĩ tondũ wa ndungata ici cia thuri na atumia na anake na airĩtu Ngai. Aya monaga na maitho ma kĩroho, aya maiguaga na matũ ma kĩroho, aya maragia na mwarĩria wa kĩroho, nĩmĩ ciao ciũrĩtwo nĩ ciugo ng'ima, nĩmĩ ciao ciũrĩtwo nĩ ciugo cia ũhotani. Ngagũtĩĩa mũno nĩ tondũ wao, ngakwambararia mũno nĩ tondũ wao. Nĩ thengiũ nĩ tondũ arĩa mathaithanagĩrĩra ngoro ĩno, nĩ thengiũ nĩ tondũ arĩa mathaithanagĩrĩra meciria maya. Ndamahitha harĩ we mũthamaki wa thamaki, Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, Ngai wakwa mwathani wakwa. Ũtungata ũyũ nĩ ũĩ ũrĩa ũrekereirie kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu, nĩ ũĩ na nĩ ũmenyete. Cioneki-inĩ na iroto-inĩ gũtirĩ ũndũ wĩkĩriga naguo, mĩrũnganĩre-inĩ ya maũndũ gũtirĩ ũndũ wĩkĩriga naguo, mweyanĩre-inĩ gũtirĩ ũndũ wĩkĩriga naguo. Eheria roho wa ũiru thĩiniĩ wakwa, ndũkanareke ndongorio nĩ kĩgongona kĩa ũiru, ndũkanareke ũiru ũrũgame kĩgongona-inĩ gĩkĩ, nĩ tondũ ũiru nĩ ũninaga, ũiru nĩ ũtharagia, ũiru nĩ ũnũhaga, ũiru ndũtũragia kĩĩrĩgĩrĩro. Nĩ ndagũtĩĩa we Ngai wa igũrũ, nĩ ndagũtĩĩa we mũrĩithi mwega, Jesu kĩgongona kĩa ma. Nĩ ndakũhoya we Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, ngĩkwĩra ndirikanĩra mbeũ ĩno, ndirikanĩra athuri aya atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, aya matuĩte matua mega kũrũgama wĩra-inĩ waku, na matuĩte matua mega gũkũhunjia Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ndũkanareke nyonohe mbeũ ĩno, ndũkanareke nyonohe athuri aya na atumia, ndũkanareke thinĩkanie ngoro ici Ngai, ndũkanareke njage gũthikĩrĩria mũndũ, ndũkanareke njage kũmoera thimũ nĩ mwĩtĩo. Jehova maririkane no matoranĩrie, na tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ wĩgocithie Ngai. Hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩ tũrakũrĩrĩra mũno na tũgagũthaitha mũno. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa mĩario yothe twarĩtie na arĩa twarĩtie nao thikũ igĩrĩ na ũmũthĩ ya gatatũ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengiũ mũthamaki wa thamaki, tondũ maitho maku nĩ monaga, maitho ma mũndũ nĩmo matonaga. Nĩ thengiũ we Ngai wa igũrũ, tondũ matũ maku nĩ maiguaga, matũ ma mũndũ nĩmo mataiguaga, matateithĩtio kũigua nĩwe. Maitho ma mũndũ mationaga, matateithĩtio kuona nĩwe. Moko ma mũndũ matihuragia tĩri, matahotithĩtio kũhuria nĩwe. Magũrũ ma mũndũ matiumagaraga gũthiĩ ũtungata-inĩ ũrĩa wĩ waku, matateithĩtio kumagara nĩwe. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũrĩithi mwega, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno Ngai witũ, Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. We ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, ũnene wothe nĩ waku, no thamaki wothe nĩ waku. Ndirikana, no ririkane kĩrĩndĩ gĩkĩ, ririkana aya marĩ mĩciĩ-inĩ, ririkana arĩa marĩ mawĩra-inĩ, ririkana arĩa marĩ mabũrũri ma nanja, ririkana arĩa marĩ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, matũũra matiganĩte, ririkana nginya ona thũ cia wĩra ũyũ, tondũ twĩrĩte tũhoyagĩre thũ citũ na tũciendage. Ndaciambararia na kũrĩ we Ngai, ona thũ cia ũtũũro wakwa ndaciambararia na kũrĩ we, ndacineana moko-inĩ maku. Thũ cia mwĩrĩ ũyũ wakwa ndaciambararia na kũrĩ we, thũ cia mũrutĩre wakwa wa wĩra ndacineana na kũrĩ we, thũ cia kĩgongona ndacineana na kũrĩ we. Arĩa marĩ muku naniĩ ndamaneana na kũrĩ we, na ndaria ũtugi waku igũrũ rĩao. Jehova we ũiyũragia andũ na wega waku, we ũiyũragia andũ na ũnene waku. Tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, ndirikana nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũhoro woigire nĩ warĩka, nĩ tondũ nĩ wainainirie thĩ na ithingithia na nduma. Andũ othe makiuma mũtharaba-inĩ metĩkĩtie na moimbũrĩte na tũnua twao. Ti-itherũ ũyũ oima mũrũ wa Ngai, thĩ ĩno nĩ ĩgwĩtĩkia wĩ mũrũ wa Ngai, na nĩ ĩgũtũũra ĩtĩkĩtie wĩ mũrũ wa Ngai. Ndĩ moko-inĩ maku Mwathani, we woigire wĩra nĩ warĩka. Nĩ wĩra ũtarĩ wa gĩkeno, nĩ wĩra wa gũthingithio,
nĩ wĩra wa kũguoyohio, nĩ wĩra wa gũteng'eranio naguo, no woigire nĩ warĩka, rĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. We warĩkirie wĩra mũhuro wa riũa, ũgĩtũtigĩra thakame ya gwĩthambia na gũtheria, ũgĩtũtigĩra Roho Mũtheru wetũrutage na atũthomithagie, rĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, mwena-inĩ worĩa wa Jehova Jire, nĩ ndakwĩnyihĩria. Honia arĩa arũaru hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, ndarekereria hinya wa kũhonania. Arĩa marĩ mathibitarĩ-inĩ ndaria kũhona, arĩa marĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ na maruo mehererie maruo, arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ na nĩ arũaru mahonie Ngai. We ũiyũirwo nĩ tha cia kũhonania, we wĩ wiki ũrahũrirwo mĩtũnda mĩingĩ. Honia mũtumia ũyũ ũrathĩnĩka nĩ tondũ wa nda yake, honia mũtumia ũyũ ũrathĩnĩka nĩ tondũ wa mũgongo wake, honia ũyũ ũrathĩnĩka nĩ tondũ wa mĩrimũ ya kansa, honia mũthuri ũyũ, mwanake ũyũ, mũirĩtu ũyũ, honia andũ aku we Ngai wa igũrũ, wĩorekagĩrĩria hinya wa kũhonania. Ndambararia moko makwa na igũrũ screen-inĩ ĩno, andũ aku mamũkĩre kũhona marĩ kũrĩa marĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Harũrũkia hinya na ũnene waku Mwathani, rutũrũra mĩtangĩko ĩrĩa ĩ thĩinĩ wa andũ aya, rutũrũra mathĩna marĩa marĩ thĩinĩ wa andũ aya, rutũrũra maruo marĩa marĩ thĩinĩ wa andũ aya, rutũrũra kĩeha kĩrĩa kĩrĩ thĩinĩ wa andũ aya. Ruo rũrũ nĩruo ndarutũrũra, ũhete hinya na wathani Ngai wa igũrũ. Njũĩ wĩ mũthamaki ũthamakaga, njũĩ wĩ Ngai waragia, njũĩ wĩ Ngai ũhotanaga, njũĩ wĩ Ngai ũiguaga. Ndarĩria na kĩama itanda-inĩ cia thibitarĩ, ndakanja roho wa gĩkuũ, ndakanja roho wa gĩkuũ kũrĩ atumia aya, ndakanja roho wa gĩkuũ kũrĩ athuri aya, ndakanja roho wa gĩkuũ kũrĩ ciana ici ona iria iraciarwo nĩ baward. Ndaregana na magongona mothe marĩa marutagĩrwo ihuno, marĩa marutagĩrwo ciana ciaciarwo, na ciana iria ciũraga ciĩ nyinyi, iria ikoragwo arĩ mĩbango ya mandagĩtarĩ na manasi na andũ arĩa magũraga ciana. Ndabangũra mĩbango ĩno, gũtirĩ mũtumia ũkũinũkia ngoi theri thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaria hinya na ũnene waku baward-inĩ ciothe, ndaria ũtũũrania waku we mũrĩithi mwega, ndaria thamake mathibitarĩ-inĩ, na gũtirĩ mwana ona ũmwe ũgũkua, na gũtirĩ mwana ona ũmwe ũkũũra. Kwĩna mĩbango ya mathibitarĩ na andũ arĩa makoragwo mĩbango-inĩ ĩno, magongona marĩa mũrutaga nĩ ndamokĩrĩra, mahinya marĩa mũhũthagĩra nĩ ndamokĩrĩra, marĩa mũgonagia aciari namo nĩgetha mũmacenjerie ciana. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ndoiga magongona macio mothe nĩ ndamokĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mĩbango yothe ĩrabangwo marĩ baward-inĩ thĩinĩ wa thĩ ĩno, ona thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya, mathibitarĩ marĩa tũĩ na tũtoĩ, nĩ ndamĩbangũra yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Honokia andũ aku, honokia ciana ici nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Arĩa marekwo operation labor ward matagĩrĩire gwĩkwo operation nĩ tondũ wa biacara. Ngai ohora atumia aya narua na mĩtũkĩ matanaikio tũhiũ mĩĩrĩ-inĩ yao nĩgetha mathũkũmwo nao. Rĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra mũno, rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ ũhoti. Tũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku nĩ tondũ wa mahinda marĩa tũrĩ. Jesu mũthamaki wa thamaki, thamakĩra ngoro ĩno yakwa na meciria makwa. Ndahoya kũhithwo na kũmenyererwo nĩwe, na kũrĩithio na gũtungatwo nĩwe. Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ thengio nĩ tondũ wa ruo rwa ũtungata rũrĩa wanekĩra thĩinĩ wakwa. Jesu wĩ Ngai na wĩ mũthamaki, ndeiga moko-inĩ maku, haraganĩtie mĩbango yothe ya Saitani na njũkĩrĩire wĩra wothe wa nduma, haraganĩtie wĩra wothe wa ndaimono, haraganĩtie magongona mothe ma Saitani hamwe na andũ ake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya ithuothe twĩtĩkia na twagĩa ngwatanĩro
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ĩno nĩ Theophilus TV.
Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe, ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani, akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri warĩa me muoyo. John Githiri. Ririkana muthuri uyu, mutumia uyu, mwanake muiritu ona ciana nyinyi. Ngai ndarĩ thĩna. As long as wĩ mũrata wake, Jesu Kristo egũgũcerera nginya kaburi-inĩ ona rĩrĩa ũkuĩte. Ndiũ kana nĩ ũramenya Ngai arorete kuohora rũrĩmĩ rwaku, na harĩa hatigarĩrĩire nĩ mĩario ĩno ya wanaria mĩario mĩũru. O mũthenya wa Jumatatũ nginya Gatano kwambĩrĩria thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara thĩinĩ wa Theophilus TV. Mũrata wa Ngai nĩ Bishop John Githiri, mahoya-inĩ ma rũcinĩ o mũthenya Monday nginya Friday. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Hallelujah. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtugi, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai aromũteithia na mwĩke maũndũ mega, na Ngai arotũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku. Mahinda matihananaga na mathaa matihananaga, no ĩndĩ mwene mĩbango, mwene ũtugi nĩ akoragwo na gĩtũmi kĩa maũndũ o mothe. Bwana asifiwe sana. Wega nĩ kũgĩa na ũmenyo na ũtaũku. Na ũngĩgĩa na ũmenyo na ũtaũku, na ũrũgame wega kiugo-inĩ kĩa Ngai, Ngai nĩ egũtwarana hamwe nawe. Nĩ ngatho nĩ tondũ wa hinya wa Ngai, nĩ ngatho nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai, na nĩ ngatho nĩ tondũ nĩ mũkoretwo mũrĩ kĩrathimo wĩra-inĩ wa Ngai. Ũmũthĩ nĩ nyuma na igongona inene rĩa kwĩra Ngai nĩ thengio tu, nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa mũrutĩte, nĩ tondũ wa mbeca cianyu iria mũrutĩte thimũ-inĩ ici, thimũ-inĩ ya paybill number, account-inĩ ya kanitha, mũgakorwo nĩ mũrutĩte wĩra mũritũ. Na nĩ ndiganĩirwo nĩ tũkorire andũ akawangore magĩthiĩ na mbere na Ngai amũrathime. Nĩ tũkorire mũgĩthiĩ na mbere na fellowship, na Ngai amũrathime na mwĩke wega. Na nĩ tuma na Pastor Margaret Kanyariti kuma kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Mtwapa, na nĩ arokĩte nĩgetha tũgĩtũngane, na tondũ na ndanaririkana kũnjĩra ndĩmũgeithie, reke ndĩmũgeithie on behalf. Maũndũ mothe marĩa Ngai witũ atũbangĩire nĩ mega, na gũtirĩ mũndũ kana kĩndũ gĩkũgiria Ngai witũ ambarario. Nĩ njũĩ ndĩna ciũria njũrĩtio nyingĩ mũno haha, na nĩ gĩthomo kĩa ira na rũcinĩ, na ciũria nĩ njega kũũria, na Ngai amũrathime. Bwana asifiwe sana. Nĩ harĩ mũtumia ũmwe ũnjũririe kĩũria, anjĩra werĩ athũkũmaga ciringi 100 o mũthenya, na nĩ iguaga thĩna kũruta ciringi 10 arĩ gĩcunjĩ gĩa 10 paybill number-inĩ. Na ndamwĩra nĩwe wĩhenagia, tondũ mwene kũheana akũhete igana rĩu. Ũguo we nĩwe mũtunyani 10 rĩene. Ndũkanaire ciringi o yothe ũrutaga
thimu-inĩ ĩno, account number-inĩ, paybill number-inĩ ndũkanaire. Angĩkorwo level ĩyo nĩyo Ngai akũrathimĩte nayo, ndũkanaire ciringi icio 50 ũrutaga kana 20. Kĩndũ ndaregire nĩ ciringi, tondũ ndoigire ndĩkĩrĩ kĩndũ ĩkĩgũraga, na ona mwana waku ndũngĩmũhe ciringi. Ona kĩbungo niĩ ndikwenda, ndirĩ na nguo cia gũtumĩrĩra, no ciringi 10 gũthiĩ na igũrũ. Ciringi 10 no ũgũre kĩnyeni na ũkome gĩtharũ kĩmwe, ndiũĩ kiumaga atĩa rĩu. Ona no ũgũre nyanya ĩmwe na ũrĩe ngima nayo. Bwana asifiwe sana. Nĩrĩ na value. Na mũtumia ũcio nĩ ndĩmũcokeirie kiugo ndamwĩra, andũ aya wonaga a diaspora ndĩmacuke hanini. Aya wonaga marĩ arata, ti arata itũ, nĩ arata Ngai. Arata Ngai tũkanyitana nao. Tareke ngwĩre, andũ a diaspora matirĩ thĩna ona mũndũ kũhotha ciringi 200, ona mũndũ kũhotha ciringi 500, ona 1000. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũndũ ũcio nĩ ũndutaga ũhoro wa mũndũ kũneana kĩrĩa nakĩo. Njĩrire mũtumia ũcio tiga kũira ciringi ici 10, ndamu screenshotera. Mũtumia wĩho mũruti mũno wa bũrũri wa nanja, arutaga nginya 500, arutaga nginya 1000, arutaga nginya 200, arutaga nginya $1. Na kanjĩra wehoere ĩyo ĩroka we, rũciũ nĩ niĩ ngaruta milioni. Na nĩma nĩguo. Bwana asifiwe sana. We menya wĩ mũrata wa Ngai, na mũrata wa Ngai aheanaga kĩrĩa kĩ moko-inĩ make. Menya nĩ gwathwo wathagwo. Ndamwĩra ndũkanaire igongona o rĩothe ũrutaga mbere ya Ngai. Ndamwĩra ũrakĩira ciringi 10 na wĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya, arĩa makĩrutaga 100 marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja. No kona mũndũ ũcio ndaramaka, areka ũndũ ũcio na confidence, tondũ nĩ aramenya, Bwana asifiwe sana, nĩ aretaũkwo. Ũngĩtuĩka wa kũribiu 10 rĩrĩa, ndũngĩaka kanitha wa milioni 100. Ciira icio nĩ njũrĩtio mũno. Niĩ ndegaga gwĩka atĩ mũna, ngorwo rĩngĩ na ndĩagwo ciringi 200 mũthenya, ngarigwo kĩbaũ gwĩka atĩa nakĩo. Mwene gũtũma wone 200, rĩrĩa kenda ũkinyie 1000, nĩ ũgakinya na nĩ ũkaruta 100, ruta kĩrĩa wĩ nakĩo. Bwana asifiwe sana. Menya we wĩ mũrata wa Ngai. Menya we wĩ ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai. Na 10 rĩu nĩ rĩkũraga, ciringi icio 5 nĩ ikũraga. Bwana asifiwe sana. Nĩ harĩ kĩũria njũririo. Nderwo my sister oire ciana ciakwa ndĩ mũnyinyi, ciana ciĩ nyinyi, tondũ arĩ na hinya na arĩ na ũhoti. Akiuga nĩ njiarire mũno ĩ, oe twana twĩrĩ andeithie kũrera na atũthomithie. Ciana icio nĩ ciagereirio ruo-inĩ rũnene mũno nĩ cousin ciao na tatawe. Makĩgererio ruo rũnene mũno na thĩna mũingĩ mũno. Mami witũ mũnjiari nĩ anjĩrire ngĩre ciana ndĩrerere nĩ agũthomithia ciana harĩa ekũhota, na agĩka o taguo.
riu ekunjiraga atiriri mwanake uria mukuru wa my sister niwe ndereba wa mwana umwe wakwa watesagirwo kuu. Ni maundu maria tukoretwo tukiaria, maundu maritu. Bwana asifiwe sana. Ati ni akanitie mwana wake kwandika kazi niyo yake, no akimwira mami mundu ndarihaga uru na uru, ke turihe uru na wega. Ekuragia kana mwanake ucio ni agikite wega ni guteithia andu acio. Turaririe turera nate na twaritie maundu macio rucini na tukamaria hwaini. Ndona cio ici njokie riu to rucini ringi Ngai ni atutongoragia muno horo-ini wa mahoyo, karemwo ni kwaria muno. Ngai ni atuteithie ariu na ari ithe witu, umenye andu aria makwendagira mauru ni andu a thakame yaku, na andu aria mangikunina raithi ni tukoretwo tukiaria maundu macio rucini ni andu a nyumba yaku. Niguo maandiko moigaga. Ngorio kiuria kingi. Bwana asifiwe sana. My sister okire kuhiuhiria ndi murwaru, agioka kuhiuhiria wega muno, na ndari na twana twiri. No riri thutha wa mwaka umwe akigia mahatha ma muthuri wakwa. Ni ngieherera kihiko, ni njagĩrĩirwo nĩ kweherera. Nĩ tũrarĩtie ũhoro ũcio iyo na ira mathaa macio ma kĩroko-inĩ, no ciũria ici ndona nĩ ngũcigweta hanini tũtanaingĩra ũrutani-inĩ witũ wa kũguũrĩrio, na tũrĩ thĩinĩ wa kanitha-inĩ wa Philadelphia. Nĩ gwaikarirwo thĩ gũgĩcirwo cira ũkĩrema. Muthuri ũrĩa akiuga ciana ciothe nĩ ciake, na nĩ ma nĩ ciake. Thĩna ũrĩa tũkorete nĩ thĩna mũingĩ. He maũndũ me haha maritũ mũno andĩkĩte itangĩhota gũthoma mothe. Akanjũria atĩrĩrĩ, itanjĩra atĩrĩrĩ, bishop witũ, muthuri ũcio nĩ wao, nĩ wakwa kana nĩ wa my sister? Arabu nĩ tũinũkaga mũciĩ ngageria kũmena twana tũu twa my sister, ndatũringithania na twakwa, ngona kamũtwe no karĩa ka muthuri ũrĩa wakwa. Ũhoro ũcio ũkĩmarigithia the whole family. Mwathani arogocwo. Mwanake ũngĩ haha njĩra brother yake yahikirie mahatha, na akiuga ndahikia mahatha na ndinorio nĩ mũndũ onao. Bwana asifiwe sana. Ndakora andũ mena maruo mageranĩirie andũ a nyũmba ĩmwe. Na turakora nĩ twarĩtie maũndũ maya mũno thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia rĩrĩa tũrathoma kĩroko, na ndona nĩ ngũma highlight hanini hanini tondũ hwainĩ nakuo nĩ kwegega andũ nĩ maiguaga marĩ aingĩ, na nĩ ndĩmerire nĩ ngũ highlight hanini, no ndikwamba gũcokia maũndũ mothe. Rĩu ũyũ nake ahikirie mahatha, na mahatha gũtirĩ ũtakĩrĩ na mwana wake.
Bwana asifiwe sana. Doria atiriri ni mutumia umwe Bishop turorete ko niĩ ndi mukuru ndina miaka 65 muthuri wakwa kuari ndoyanire na kazini yake tondu niwe ndonire hakuhi ni twari na ciana ithatu na muthuri wakwa kazini yake agagiukaga pole ndukamake wiyumiriria akiumiririo nginya na twana tungi tuigana no gutire mundu uwi ciana ici ndacirora ri na ndahonokire ri ni njiguaga tha no ukorwo giciria andu matiui no andu ni makui ta njiragia atiriri tatu tuithania icira Bwana asifiwe sana. Ciana ithatu ni cia muthuri, ciana ithatu ni cia kazini yake, no ni akuire na njire na miaka 65. Na njira wega haria ndahonokeire ri nake mutumia wa muthuri uyu akiura to nionire ni hagia ndugu. Bwana asifiwe sana. Umuthi Ngai ni andeithitie ni ndirora ngeire message ciganona. Riu icio ni cio riu ingitana atia ni haritu mutumia umwe agakorwo na ciana cia cousins igiri, umwe ukuite uria wamuhikitie na umwe wi muoyo ona umuthi. Ari na rithe witu Ngai ni atuteithie muno na atukure muno. He mundu ugire atiriri ha kiroko ndika akiandika uguo mukiandikaga andiko igatiri Ngai turabatara deliverance very serious as a Christians. Turabatara gukurwo tukurwo biu na ndiraririkana imau ndinekira star ningeririkana imau. Bwana asifiwe sana. Ciana icio ciri ithathatu ri cingitana atia Ngai tu ni mwihokeku no wega. Haya twaingira ningi thiini wa kanitha wa Philadelphia kiu ni njikirite star nigetha ndikae kuriganirwo. Ino ni ndungata ya Ngai yahingire kanitha miaka 3 mithiru na hingire kanitha ni tondu wa mutungatiri wa muhenirie kuria meguthie nigetha kanitha ihure na magigithie no mathie ekorire ruo-ini rwa murimu wa kwaga kuigua matu makiura na makiura na morire kigongona-ini akidecide kuhinga kanitha na akiingira wira-ini wa bundi wa mahiga
Ngai nĩ amũteithĩtie, angĩthikĩrĩria wega nĩ aiguaga rĩu. Kĩũria gĩake nĩ gĩkĩ: mũndũ ũyũ tondũ nĩ wa thunagogi ya Saitani rĩ, na nĩ okire na akĩhĩngĩca na ngĩmũrũmĩrĩra rĩ, ũkũndeithia atĩa Bishop? Bwana asifiwe sana. Na ũndũ ũrĩa wa kũmakania rĩ, anjĩra ndarĩ kesha ya Friday. No mũndũ ari kũrĩa ndwarire nĩ akuire na road accident. Akuire gĩkuũ gĩtaramenyekana. Ndona nĩ kũrĩ na thĩna. Rekei twĩtĩkĩre nĩ kũrĩ na thĩna, tondũ andũ nĩ magĩte kwĩhoka Ngai. Anjĩrire ndarĩ kuo kesha ya Friday, na rĩrĩa woimire itĩ-inĩ nĩ niĩ wageithirie ndĩ wa mbere. Okorwo nĩ ũkũririkana mũtumia wageithirie wa mbere, nĩ niĩ wageithirie ndĩ wa mbere. Na nĩ ndaiguire maũndũ mothe, matũ makwa ngĩigua nĩ mambĩrĩria gũcoka. Nĩ nguoherwo nĩ Ngai na acokie kĩheo kĩrĩa ahete, tondũ nĩ ndahĩngĩcirwo. Bwana asifiwe sana. Na njĩra ũguo roho wa Ngai andwara thiũrũrũkia andwara nginya harĩa mũtumia ũcio arĩ. Ndera Ngai nĩ thengio. Ũcio nĩ akuoherwo andũ a Ngai. Ta tũtuithanie icira. Mũgũnda ũyũ nĩ wĩra ũrĩkũ itakĩũrutĩire? Nĩ wĩra ũrĩkũ itakĩũrutĩire? We wĩ mwendwa wakwa. Ta tũtuithanie icira niĩ na mũgũnda ũyũ wakwa wa mĩthabibũ. Mũgũnda ũcio wakwa wa mĩthabibũ rĩ, ũmunyĩtwo ithukĩ. Bwana asifiwe sana. Ũgacimbwo wega, ũkahandwo thabibũ mũthemba ũrĩa mwega, no ũgaciara thabibũ cia cigwa-inĩ, thabibũ cia gĩthaka. Ngai nĩ ekwĩrũhia mũthabibũ ũyũ hĩndĩ ĩngĩ, mũgũnda-inĩ ũyũ hĩndĩ ĩngĩ. Nĩ kũringanaga na ũmenyo na ũũgĩ wa mũndũ. Nĩ kũringanaga na ũtungata wa mũndũ na mũthaithanĩre wa mũndũ harĩ Ngai. Na Ngai akiuga nĩ ariumaga matua ma ndungata ciake na thutha, nĩ tondũ Ngai nĩ Ngai. Na ndaririkana ndĩrona ona njĩra na ndũmĩra mbica yake, ndona ndonire ũndũ ũcio na nĩ mũtumia mũnyinyi. Na njĩra atĩrĩrĩ, niĩ ndendaga gũtonga narua, ngĩkora matũ makwa nĩ mora. Kwaya gũkorwo ona mĩrimũ ĩngĩ irekagĩrĩrio nĩ tondũ wa kwaga kũigua Ngai. Kwaya gũkorwo ona mathĩna mangĩ ngeragĩra thĩinĩ wamo nĩ kũhĩngĩcwo nĩ thunagogi ĩno ya Saitani. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ciũria nĩ nyingĩ na nĩ nditũ. Na tondũ Ngai witũ nĩ mũtugi, ariũ na arĩ ithe witũ. Tondũ Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ũthĩnjĩri ũrĩa wateithirie Isiraeli nĩ wa Jesu Kristo gũciarwo. Ũthĩnjĩri ũrĩa wateithirie Isiraeli nĩ wa Jesu Kristo gũciarwo.
Bwana asifiwe sana. Israeli ni maturite mahatiririo ni Muroma na ni mametigirite muno. No Jesu Kristo aciarwo guoyo cio githira, andu acio makiohoka, umenyo ukiongerereka, ugi ukiongerereka. Bwana asifiwe sana. Urutani ukiongerereka, kuhonania gukiongerereka. Tareke hudire kiugo giki, mugunda ukigaruruka kana mugunda ukigarurwo ni tondu wa thakame iria yaitikire ya Jesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Ni gukire na maundu maingi, na ni gukire na maruo maingi, no Ngai ni atuhe ugi no menyo no tauku maundu-ini mothe. Ndukanone wi mundu kuri, riria ukeyona wi mundu kuri ugakorwo wi kindu hatari. Ndikaneyone ndi mundu hari, Mwathani arogocwo. Riria ngeyona ndi mundu hari, ngakorwo itari Ngai-ini. Haya, tareke tuingire thiini wa kuguririo ithatu kamuraini ga kenda, na niturageire na reference ya ibuku ririku tika ni raririkana. Ciuria ici nyitanite cia hwaini na ingi cia rucini, na ndona ndisi highlight hamwe ciothe tondu kigongona no kimwe. We ni nyonire uma kuo rucini na urio kuo thaa ici ni kiama kia Ngai. Bwana asifiwe sana. Tajira ni ibuku ririku tuthomete? Ari reference na igatuhe maundu maria tuhete thiini wa kuguririo 8 na 9. Tareke njokere hanini thiini wa kamuraini ga 8. Ni njui ciiko ciaku atiriri, ni njikirite murango muhingure mbere yaku utari ungihota kuuhinga. Ni njui wina hinya hanini. Bwana good, Ngai amurathime muno. Ni njui wina hinya hanini, na ni utuire umenyereire uge wakwa, na nduigana gukana ritwa riakwa. Tukiaria uhoro wa hinya uyu ri, turaririe hinya wa uria andu mahatagiririo micii-ini, hinya wa uria andu mahatagiririo makanitha-ini, hinya wa uria tungatiri morotaga aria angi, uria mendaga kuharagania wira wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Tareke twarie hanini muno, na ni utuire umenyereire uge wakwa. Kumenyerera uge wa Ngai ni atia? Kumenyerera uge wa Ngai ti kuhunjia waniriire. Kumenyerera uge wa Ngai ti kuingihia thamaki gikabu, ti kuihuria thamaki gikabu. Kumenyerera uge wa Ngai, Bwana asifiwe sana, ti ngumo na igweta. Kumenyerera uge wa Ngai ni kumenyerera kiumbe giothe kiri muoyo. Kwaga guthinikania kiumbe giothe kiri muoyo. Kumenyerera uge wa Ngai ni kumenyerera maathani ma Ngai, na ti gutungataga na attitude.
ti gũtungataga na meciria mathuku, ti gũtungataga na muku, nĩ nginya kũrũmia maathani 10 ma Ngai. Wendo waku ũtariĩ atĩa ngoro-inĩ yaku? Wendo waku ũtariĩ atĩa ngoro-inĩ yaku? Nĩ andũ a Ngai watuire kahũa atĩ ũrĩoyaga ũrĩa ũkwenda ũgathura ũyũ ũkaiga ũyũ haha. Andũ a Ngai ti kahũa, ariũ na ithe witũ, mũndũ wĩ muoyo. Nĩ andũ a Ngai watuire mbembe iria njigũ na iria nyũmũ, iria mbũthu na iria igũthĩĩka mũtu. Andũ a Ngai ti ũguo. Bwana asifiwe sana. Ngoro yothe yaingĩra na thĩinĩ wa kĩgongona, ona ĩna ĩtariĩ atĩa mĩamũkĩre. Bwana asifiwe sana. Ndirĩ ndĩrakinyanĩra wa gũikarĩra gĩtĩ gĩa gũtua ciira. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũmenyereire uge wa Ngai. Andũ arĩa matondoiraga rĩ, nĩ ũmaiyũkagia thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai. Andũ arĩa matarĩ hinya na arĩa matarĩ ũhoti rĩ, nĩ ũmaiyũkagia kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, nĩ ũmaiyũkagia ũtungata-inĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũmenyereire uge wa Ngai wĩ mũtungatĩri. We wĩ mũndũ wa Ngai nĩ ũmenyereire uge wa Ngai. Nĩ ũmenyereire kiugo kĩa Ngai ũyũ mũtũra muoyo. Nĩ ũmenyereire meciria maya ma kĩrĩndĩ gĩkĩ, ma rũũru rũrũ rũthaka ũhetwo nĩ Mwathani. Ithuĩ tũtithomire ũhoro wa rũũru rũthaka. Ithuĩ ndũtaũkĩtwo rũũru rũthaka nĩ kuuga atĩa. Bwana asifiwe sana. Mahoya-inĩ maitũ ma rũcinĩ, uge wa Ngai rĩ, no wagĩrĩire nĩ gũteo na no wagĩrĩire nĩ kũingĩrio thĩinĩ. Taririkana Jesu na mũndũ ũrĩa wetemengaga na mahiga harĩa kaburi-inĩ, njĩra ĩrĩa ĩtageragwo nĩ andũ aingĩ. Mũndũ ũcio nena gĩko kĩu gĩothe, ona akĩnungaga kũu guothe, ona akĩgiaga andũ njĩra ĩyo yothe, mũrũ wa Ngai nĩ amwĩyoeire, tondũ okĩte kũmenyerera uge wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Tarora mũndũ ũgwĩtwo Zakayo, ona anungĩte nĩ ũici, ona anungĩte nĩ ũtunyani, Jesu akĩmenya njũkĩte kũmenyerera ngoro ĩno na njũkĩte kũmenyerera uge wa awa ũrĩa wandekirie. Akĩmenyerera ngoro ĩyo. Bwana asifiwe sana. Tũrĩ andũ a Ngai nĩ tũkũbatara tũheo ngoro njariĩ nĩgetha tũmenyerere uge wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Taririkana mũtumia ũrĩa warĩ Mũsamaria, aheanaga ũira wa gĩthima gĩa thĩ, no ndarĩ na ũira wa gĩthima kĩa igũrũ, kĩrĩa gĩtenjetwo nĩ Jakubu, kĩrĩa kĩenjetwo nĩ Ngai ithe agatũma mũriũ. Bwana asifiwe sana. Na haha nyite mũno, ndarĩ na thiri ya gĩthima kĩa matu-inĩ, kĩrĩa kiumaga maĩ matheru matũmaga mũndũ ndakae kũnyota. No Jesu ndarakarire nĩ mĩario ya mũtumia ũyũ, tondũ okĩte kũmenyerera ngoro ĩyo ĩhana ũguo ĩhana. Bwana asifiwe sana. Taririkana Rahabu ũrĩa warĩ mũmaraya, agĩathwo, na nĩtwathomire ũhoro ũcio Sunday, ohererie karũrigi ndirica-inĩ, karũrigi gatune, nĩgetha rĩrĩa ũru ũgũka rĩ, na rĩrĩa mbara ĩgũka rĩ,
thu cia ruthiriria karugi karia gatune gukamenyeka kuria ni kwa mundu uria wahonokirie andu a Ngai. Andu a Ngai makimenyerera ngoro iyo ya mumaraya tondu ni uge wa Ngai. Uge wa Ngai ti kumenyerera ngoro iria thingu, ti gucaria na kuhonokia kiria kihonokete, ni gucaria na kuhonokia kiria kiurite. No ithuĩ twĩkaga vice versa na tukenda tuhurirwo ruheni iguru. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Taririkana mutumia indo ciake cianinĩtwo nĩ athondekani. Korwo nĩ ũmũthĩ ũyũ oke ndĩmwĩtie igongona age thĩinĩ wa kanitha, nĩ ngũmũthinĩkania. No akĩmenya magongona na mbeca iria ciothe ndethete na moko makwa na iria ndaitigĩirwo nĩ mũthuri wakwa na andũ aitũ nĩ ciathira, nĩ ciarĩo nĩ mandagĩtarĩ. No nĩ harĩ ũmwe ũkũmenyerera mwĩrĩ ũyũ, na nĩ harĩ ũmwe ũkũmenyerera uge wa Ngai. Utarabatara consultation fee, ngũthiĩ hutie icũrĩ cia nguo yake. Hinya ũrĩa wegaire thĩinĩ wa Jesu Kristo nĩ kũmenya wamenyire ithuĩ nĩ ithuĩ hinya na tũtũmĩtwo kũrĩ rũũru rũrũ. Nĩkĩo wegaire hinya ũgĩtaũkwo na ũkĩmenya ũgĩthiĩ harĩa wagĩrĩire, ũgĩathĩkwo na ũtarĩ mwathe. Bwana asifiwe sana. Nigetha uge wa Ngai umenyererwo. Nginya na Jesu akĩũria nũ wahutia, onawe mũthuri ũgagĩtuonia ũhoro, andũ maingĩhĩte ũũ rĩ, no ũkĩage kũhutio kweli. Bwana asifiwe sana. Hinya ũgĩtaũkwo ukimenya tondu no turi athoni uyu twi thiini wake ri, tareke twiyathage tene. Amen. Ni tondu hinya wa iguru wokite kumenyerera wonja wa thi, wokite kumenyerera ithua cia thi, wokite kumenyerera aria mathinikanitio muhuro wa riũa, aria maroneka matari kiene thiini wa thi. Ngai witũ aroturirikania. Ni ũtũire ũmenyereire uge wako. Tareke ngwĩre haha njikarĩte rĩ, Bwana asifiwe sana, gĩtĩ gĩkĩ njikarĩte na wabici ĩno Ngai ahete tondũ nĩ Ngai ũhete rĩ, tondũ korwo nĩ kĩrĩndĩ kĩingĩ kĩrorio ndingĩrĩ haha rĩ. Haleluya. Nĩ kũmenyerera, haleluya, nĩ kũmenyerera uge wa Ngai, kana nĩ kũhunjia kana nĩ gũtungata. Weri ndũrĩ mwonju handũ, weri ndũrĩ na wathe handũ, weri nĩ ngoro ĩno ĩrabatara booster na mwĩrĩ ũrabatara booster. Nĩ ngũreherwo kĩgerio kĩa ngoro batiĩ kũmenyerera, nĩ ngũhĩtũka, nĩ ngũhĩtũka nigetha gũtuĩke nĩ ndĩramenyerera uge wa Ngai. Uge wa Ngai ti kũmenyerera thimũ ici, nĩ kũmenyerera kĩrĩa Ngai ombĩte na moko make, kĩrĩa kĩ muoyo, ti kĩrĩa gĩkuĩte. Maroho ma andũ arĩa makuire matiratũteithia na gũtirĩ andũ marokĩra. We wĩ muoyo nĩwe batiĩ kũmenyerera ngoro ĩno nigetha gũtuĩke na confirmwo nĩ ndamenyerera wĩra wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Githĩ ndũna mũndũ ũkaga hũmĩte akiona rĩu nĩndakinya mũthia, rĩu ndorete kwĩyũraga, ndorete kwĩita bishop, gũkwe ũkamwĩra ho abohorere hanini, ona abocokie mũko ũcio, abocokie ndawa icio, horera. Ngai witũ nĩonekaga ta araikara, no Ngai ndaikaraga, ngoro ĩyo ĩkahũmũka. Bwana asifiwe sana. Kũmenyerera uge wa Ngai ti ũrĩa tũreciria. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku.
ona niti uria ndireciiragia ndirakora kumenyerera uge wa Ngai ni kumenyerera nginya meciria maria mathuku ma mundu, ni kumenyerera nginya ngoro iria tambũrangĩtwo ya mundu, ni kumenyerera nginya mwĩrĩ ũyũ thinikanĩtio. Tarĩu andũ arĩa mathinikanagio makanitha-inĩ, ukona muthuri ucio ni athinikanio, mwanake ucio ni athinikanio, mutumia ucio ni athinikanio. Bwana asifiwe sana. Agaragerire, agarekire, nuyu waheirwo rutha rwa kuruturura na kuingata kimera thiini wa ikumbi. Nuyu waheirwo rutha rwa kwaragania magetha thiini wa ikumbi akihurunjaga kiria gicokanĩrĩirio nĩ awa. Wĩna rũtha rũrĩkũ rwa kuhurunja mĩhũmũ ĩno yũkĩte moko-inĩ maku? Bwana asifiwe sana. Nĩ tũnenehire na nĩ ũtũire ũmenyereire uge wakwa. Rekei tũtũre tũmenyereire uge wa Ngai. Ariũ na ithe witũ, kiugo kĩnyinyi mũno, o kũmenyerera tu uge wa Ngai nĩgetha tũrutĩrwo ũira. Nĩ ũtũire ũmenyereire uge wakwa. Nĩ andũ aigana wanathinikania marĩa hũtu kĩroho manyoteire kiugo kĩa Ngai? Nĩ andũ aigana wanathinikania marĩa nyotu nĩ ũndũ wa kwenda kũigua mũgambo wa Ngai ũkamathinikania? Nĩ andũ aigana wanathinikania? Kũu nĩ kũmenyerera uge wa Ngai? Nĩ tũmenyereire uge wa Mwathani, ariũ na ithe witũ? Tarekei twĩrute kumenyerera wĩra wa Ngai. Tarekei tũmenyerere ngoro ici, meciria maya, mĩĩrĩ ĩno, harĩa mateng'eretio makahũma, ndũkae kũmagũtha magwe, mahũmũre, nĩgetha tũtuĩke amenyereri a uge wa Ngai. Tiga gũthinikania, tiga kũharagania, tiga kũnina mũtumia ũyũ, tiga kũnina mũthuri ũyũ, tiga kũnina mwanake ũyũ na mũirĩtu ũyũ. Menyerera uge wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ona hĩtia rĩ, nĩ ũmwĩtĩte ũkamũikaria thĩ ũkamwĩra mahĩtia maku nĩ maya na maya. Bwana asifiwe sana. Ũreciria ta ithuĩ twanathinekanio maigana? Ũkaigua tũngĩhoya thĩ tũkekũmeria? Nĩ gũthinekanio. Tondũ andũ thikũ ici maratungata na mwĩtĩo, maratungata na pride. Ngai nĩ atwehererie mwĩtĩo, ariũ na ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ njũĩ ndũkanĩte rĩtwa rĩa Ngai, atĩ na ndũigana gũkana rĩtwa rĩakwa, na nĩ ũmenyereire uge wakwa. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũgũtobora kũmenyerera meciria maya na ngoro ici. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 9 atĩrĩrĩ, nĩ ngũkũhe amwe arĩa a thunagogi ya Saitani, arĩa moigaga nĩ Ayahudi na tio. Nĩ ũĩ ndahota kwĩĩta mũhonoki na ndirĩ mũhonoki, ndahota kwĩĩta ndungata ya Ngai na ndirĩ ndungata ya Ngai.
ndahota kwita bishop na ndire bishop, ndahota kwita reverend na ndire reverend, ndahota kwita pastor na ndire pastor. Ndi pastor wako pastor o aria mena hinya, no aria matari uhoti ndige ma pastor. Ndi bishop wako bishop o aria mena hinya na aria mari igweta, no aya ngoro ici ithinekanitio. Bwana asifiwe sana. Ndige mo bishop tondu wa mbere ona ndukiri kindu, ona nduongagirira value kanitha, ona nduongagirira value muturire-ini wakwa. Kanitha yongagirira value na ki? Urito wa kanitha niki? Ithe ti ngoro ici hehenjekete gucinyitirira. Mwathani arogoco. Nui wahota kuga wi Muyahudi na nduri Muyahudi, na nomenya Muyahudi ni tukurora tondu ni njuru cio ni tukaingira tene rucio ndigacererwo nigakimandeire ndakoma. Ni tukurora kiugo giki na njira ingi rucio Ngai atuteithia na atuhotithia na atwitikiria utaukwo ni uria andu magaruraga kanju tondu andu riu ti ngoro maragarura ni kanju maragarura. Kumbe ndani ni mbwa mwitu, wanajifanya watume na sio watume. Kumbe ni mbwa mwitu. Muyahudi ni kafa, but you are not. Whether you like it or not, nduri Muyahudi. Timuigaga ni Ayahudi na tio. Tiga ni tukona no thiĩ wethe maandĩko macio. Uria Paulo athiaga kwa Ayahudi akaria Kĩyahudi, utaukwo ni that kafa uria hana na uria tari na uria koragwo i very strong. Neyo nĩ ngũmũthomithia ndikũmũnũha na Ngai ndakanareke ndĩmũnũhe. Athiĩ kũrĩ Roma, Paulo ũcio mũhoi Ngai, ndungata ya na ngombo ya wĩra wa Ngai, akehumba Kĩroma. Ayahudi makoiga uria ri githira tutirari hana na githĩ tutiraiguire kĩaria Mũyahudi Kĩyahudi. Rĩu ningĩ rĩ na Waroma makoiga mũndũ uria ri rĩrĩa turari kũrĩa kwa Ayahudi rĩ turaigua kĩaria Kĩyahudi, oka gũkũ gwitũ rĩ araria Kĩroma na ndari ihenya aragia nginya Kĩyunani, agathiĩ kwa Ayunani. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũgũtaũkwo nĩ ũrĩa kaba icio cioyagwo. Rĩu nĩ kũrĩ cioetwo twĩtue athĩnjĩri no tũtirĩ athĩnjĩri, twĩtue ndungata na ngombo cia Ngai na tũtirĩ ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Kaba icio tũgũtaũkwo na maita matatũ. Njũĩ hau nĩ mwetereire mũno rũciũ. Tareke tũheo rwĩmbo mũtikahumbwo kanua na ihaki ĩrai andũ othe Jehova nĩ mwaki. Joseta tũhe rwĩmbo rũu. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mwaki ayure jamba Yesu murangwa utakahota kuhingũrwo nĩ thũ ayaka nyũmba yothe kĩrĩka nĩamĩkĩrire mũrango rĩ hinya ayure jamba Yesu murangwa utakahota kuhingũrwo nĩ thũ
Jesu mũrakwa ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ayo